wa muhu riu ucio atuitwo riu mami wa muhu tarora ngari ino riu no akiona riu we ni arakiona riu no ona riu anko ya mami ngari riu haha icicio-ini ni arona namba arora ngatheti akona ngai namba ici nicio ici ngari ino niyo no ni nyandike ni kuiwo iyete eni ni ku ni madirona ta turakinya tugithi ngai nyina irimo kariko tugithi tugikinya hau we kai ni twagikinyire hau mwiroreri no tuthiete wega na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kaũndũ gaka ti kahũthũ nĩ ndanakorwo na show na interview no ĩno nginyawe nĩ njũĩ nĩ ũraigua nĩ kaũndũ karitũ mũno nĩ imagine mwana wa mĩaka 16 agũthiĩ na mũndũ agatuĩka wild maũndũ maya mwana ũyũ ena 16 17 nginya mĩaka 22 ati muthuri ucio akuire after 20 ena miaka I mean Salome ena miaka 23 nita maikaranirie miaka 8 ngoria atiriri mundu uyu mugi uri Salome ni ukuracirio ni nguracirio no mami ni kwamba aracirio tondu mami ni egucoka aririo nake ro Saimori arauga undu uyu arenda wikike na ihenya muno araigua thiini wake akienda undu uyu wikike na ihenya muno riu na Simon agicokerio riboti aerwo nyina aciruri araugire we ti muracirie na kuringana na gikuyuri muiritu wake ndangikiracirio we ataraci na noguo na Simon ake aheana riboti auga atiriri nyina aciru erwo atiriri ona akorwo ndari na kindu angithi mati murume ndakihariirie ndari na kindu ri we Simon atarirwo erwo ni cigana ni ekurugamirira no riu nyina wa Aciru tondu akiri na muthuri ri ona akorwo tiwe akiri baba wa Aciru ri ni auga we ndaguteithio we nena mbia ni ihinda ritari riakinya ria kuraciria nyina Aciru no riu ni riaki koguo ndari na thina na ni mambiriria mibango na kwa mami gwagithie gwa kiracio na wakwa riu wakorwo wi mubange ndakire o munini biu no ni ndaraciirio itiakire mbeca nyingi iria ndakiraciirio ciari arutire ta kindu cash 15,000 no indo iria ciathiete muci ucio njohi iria yathiete muci ucio yabia na karofo na andu aingĩ gwitũ kũu Mũgoiri gũtirĩ kuoneka mũndũ ta ũcio niĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa njiguaga ndaugĩirwo ngemi ikikinya mĩrĩmo na mĩrĩmo gũtirĩ kwa iguĩka kũndũ maramenya Waraciru nĩ mũici matiũĩ arĩa kũrĩa gwitũ matiũĩ moĩ tu nĩ mwanake na nĩ Waciru akĩhikio nĩ mwanake mũrũngaru tall dark and handsome tall dark and handsome ena mwanake mwega biũ nyina Waciru hau nĩ wagwĩra biũ na mwanake atũre andũ kũu magaĩirwo indo reke makunde reke athuri makunde nyanja iria nĩ nyua ngemi cia guoĩ niĩ nĩ ndakĩracirio wega na igongona ria ruracio rwakwarĩ rũgĩgĩthira Saimo nĩ atwarĩtwo biũ nĩ andũ na nĩ atwarĩtwo nginya nĩ mutumia ombĩte mutumia ndana gũkũ nake gwa mutumia arĩ mũka mutumia mũkũrũ gũkĩra nĩ mũkũrũ kũngĩra etagwo Jerry Nduĩka njigua athire Germany muthuri akua Saimo na mutumia ũyũ nĩ aceraga na Saimo mũciĩ na magoka nĩwe ndereba mutumia na Saimo rĩu na Kandenge best yake na ndamarugĩra marĩa mathiĩ-rĩ arata akwa makanjĩraga atĩrĩrĩ ahiki na Wacira hau Saimo anga nĩ Saimo anga mũhiki ũcio nĩ wake kamera aca yani niĩ ndarĩ na kĩũrimũ kĩngĩ ndahumbĩtwo nĩ Ngai kĩũrimũ tondu no nĩ njũririe kĩũria gĩtarĩ topic-inĩ ĩno njũria atĩrĩrĩ atumia njũragia atĩrĩrĩ we ukamenya fiu mundu rume ũyũ nĩ kĩũmbani
akomaga na muhiki uyu akoma na uyu akoma na uyu akoma na uyu he kihondo ndoririe ningi kiurio ro kiu handwo ta haha ndiroria atiriri we na nduramenya ne wakuri uhotaga atia gukiririria na kindu kiu kinyitaga atia nĩ Ngai tondu Saimo wakwa nĩ akomaga nginya na kazini ciakwa andu othe aitura akorwo nĩ muhiki tocio riu ndirerwo nĩ andu uyu anga hatiri utheri we ngamera sa andu othe anyu ukamenya akomete na kazini ukamenya akomete na tiga kumenya gukorerera na ngahangwo na ngahenio no cio gathira na ngegurukia ai we ndwetere wewe tulia ni ukuheicio ai wega Ngai riu nuona uyu maroka nake mucii na hindi o ukiri mundu haha no reke ngwire ni ndakoragwo ni nderagwo na riu kuri andu manjiraga ngoragwo ndi mukigu na ni ndemeraga atiriri ukigu ucio wakwa niguo Ngai ahuthagira naguo akanduria na thayu na akaheriri na akahe hinya ni undu wa ukigu ucio anjikirire tondu gwi kundu kungi hihi ingionire ndire fala ni go act thukie maundu niwona ta riu muhiki uyu ri moguka nake gicagi niwe ndereba muhiki no niĩ ndirona ta mangikorwo na Saimo tondu Saimo nĩ anjiraga na akanginyĩrĩria akanjira nĩ wona Njeri tuthiaga nake wĩra niwe utukuaga tondu muthigari ndangĩcirĩria ngari ĩra drive nĩ mutumia ũcio no akorwo muici nĩ wona koguo riu nĩ ndakenaga muno nginya ngona yes na nĩguo riu Njeri na ngari ĩno Saimo na ndangĩcemania na gĩkuũ tondu ngari iratorwo ni mutumia ndengiciririo ina moi ngari no muhiki wake ni muhiki wake tucoke hara riu ni waracirio ni ndaracirio na riu kuma hau muturio guikara riu gwendaga umenye Saimon na hindi yo ni okite na muhiki wake na akiruta 5,000 andu makimaka muno muhiki arutite ngiri ni riu ndakirikia gukiracirio ri Saimon akiuga atiriri arenda amenye uria guku gwitu guthiaga tondu ndarenda mweri uyu uthire oke andacirie riu hindi ona kuracia githiti kuria gwa kawaida ni mwagithiria mbere arenda aracie oke aite thakame muiritu wa iku ni itagirwo thakame na acoke agurarie maundu maya mothe eke tondu oke hinda-ini kiu guku kwao muhiriga ri ni aruta mburi cia hako ici ciothe irutagwo ni athuri aruta nginya ĩrĩa ya muico ĩtagwo ya mwana ĩrĩagwo na mundu ni mundu na muka peke yake athuri mariaga cianda icio ciothe ni aru kihindo kiu kimwe icio ciothe ni aruta koguo ari muthuri wa kiama tondu ni akiruta indo icio ciothe riu aya ni magitigwo agwito magigiciria kiria kingi egutwa na kuona kwa mami nao mecirie nao undu uria ungi uguthie na mbe gugituika mami witu athia agathinje na mami witu agithia agithinja kwao na hindi ĩno mami witu eguthi guthinja kwao ri Saimon ni akuheana ngari ya gutwara mami na kaingirwo ni anko ya mami na mwana wa arithia na nyika ici cia nyika cia uici athiana icio ndamakaga ri mukabe na thakame wanyita riu ino egukua mami anko yake kazini yake aganao me ngari-inĩ ĩno na nĩ Saimo makuĩte amatwara Mang'u kwa mami nĩguo anga gwathiaga gũthĩnjwo anko ya mami agakunyaga mwari me ngari-inĩ ĩno mwari ndaramenya arakunyĩrwo kĩ rĩu nĩ mwari ũgũcoka kũhe ndeto na akanjĩta twĩ kũu Mang'u Siru toka wone ngari ĩno baba aranjĩra ngari ĩno marĩ ngathĩti-inĩ nĩ njie na nĩ hũre marithathi nwanyita riu anko uyu wa mami witu ri ni mundu mucanuku tondu arutaga wira ari ndereba wa Broadways koguo maundu maingi ma makari nioi nena ngathĩti ya Standard na nironania ngari namba ĩyo nĩ irwo nĩ ici na nĩ hũrirwo marithathi nĩ thigari no nĩ ũri taira na nĩwe ĩno ĩmakuĩte riu anko ya mami ni wa Danieli anko ya mami arakunya mwari tondu maikaranĩtie nake akamwira wa muhu riu ucio atuĩtwo riu mami wa muhu tarora ngari ĩno
Riu no akiona riu we ni arakiona mĩheo. riu no ona riu anko ya mami ngari riu haha icicio-ini ni arona namba arora ngathĩti akona ngai namba ici nicio ici ngari ĩno nĩyo no nĩ nyandĩke nĩ kũiywo iyĩte eni na nĩ hũre ĩna mũndũ ũkũmĩona nĩ hũre nĩ kũhũrĩtwo marithathi nĩ hĩndĩ nĩguo ĩratangathwo eni na ĩraiyĩtwo ira na mũthĩ mang'u ĩkuĩte waheshimiwa mama anko yake riu rĩ wa Danieli ndacanũkaga okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ toka wone ngari ĩno baba aranjĩra ngĩkĩambata ngĩkĩũria anko niĩ nĩ guka witũ ngĩmũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ guka ngari yeka akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ atue ngwĩraga wa mũhu no ndaranyita akĩnjĩra nĩkĩo ndoka nĩgetha nyite ndĩmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũthuri waku ngĩmwĩra aca nĩ best yakwa akĩnjĩra ngari ĩno nĩ yake ngĩmwĩra aca ti yake nĩ ya kahaya akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngari ĩno nĩ kũiywo ĩiyĩtwo cirũ tarora namba iria ci haha gĩcicio-inĩ rĩ githĩ ticio ici haha ci haha ngathĩti-inĩ ĩno ngari nĩ kũiywo ĩiyĩtwo na ĩrerwo nĩ hũre marithathi ta nĩ tume tuone gũthi kũrora ngari ĩhũrĩtwo ĩna marima rĩu ngĩkĩra mama wa mami witũ rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ ona mũtigũcoka na ngari ĩyo nĩ tũgũthiĩ o ũguo magũrũ tũkoere ngari na kũu Kang'oo Saimo ekuire ngari ĩyo eika twathire nake niĩ ndiamakaga we nĩ ũgũthiĩ o makĩrega o maugire atĩrĩrĩ nĩ mekwamba gũikaranga nĩgetha magĩtigĩrĩre igongona nĩ rĩagacĩra ũrĩa gũgĩkagwo nĩgetha mathaa ma hwaĩ-inĩ magĩgĩtigwo no ti ũndũ mekaga nĩ kwenda matendaga gũthiĩ na ngari ĩrĩkũ ĩno na ngari ĩyo rĩu mami witũ nĩ agĩthiĩ we ũgĩikara gĩtĩ kĩa nĩ ndathiaga nacio mimi nilikuwa naenda asira cietagwo atia nyika cietagwo nyika wathirira nyika rimwe ndathia na nyika na ciathia niĩ ndona nginya na thaa ici niĩ ndiendaga ngari ĩrathi kahora kuma hĩndĩ ĩyo ndamenyerete icio niĩ ngari ĩrathi kahora njiguaga tarĩ kũrũgame nginya nduthi wendaga ĩtwarwo niĩ nyendaga ĩrĩa ĩrathi niĩ rĩu ngari ĩrĩa andũ marakomplain atĩ ndereba ĩno nĩ aratwara niyo nyendaga nifike haraka nĩ ndamenyerire rĩu rĩ mami witũ nĩ gagĩthĩnjĩrwo ũcio nĩ warĩka haya gũkĩbangwo ũrĩa niĩ ngũthi na niĩ ngathĩnjĩrwo rĩ gũgĩtuĩka ona nyina wa Saimo rĩ nĩauga onake kwao gũtiathĩnjĩ rĩu ningĩ nĩ twethe indo tũthiĩ rĩu ningĩ tũthĩnje kwa nyina wa Saimo no niĩ ma ndigũkinyĩrĩrwo gũthĩnjĩrwo gũkinyĩrĩrwo mathĩ witũ nĩ aracĩrio nĩ athĩnjĩrwo nyina wa Saimo we nĩ aracĩirio no nĩ athĩnjĩrwo na tũmaũndũ tũu tũngĩ nĩ tweka ona gũtuĩka tũngĩ ngũka kũrĩkĩrĩria othe makuĩte ngathi kwao kwa nyina wa Saimo ngarĩkie tondũ ona niĩ no ngakĩenda ona niĩ rĩngĩ ngagĩka o tũmaũndũ rĩu ũcio nĩ wathira Saimo nĩ akĩndacĩria no ndanagĩcoka gũgĩthĩnjĩra twĩkĩno nĩkuo tũraikara rĩu kĩno rĩ nyũmba ĩno tũraikara rĩ nĩ egũcoka athame ndiũĩ kĩrĩa ngiuma kũrora mathĩ ũrĩa ahana ngĩcoka kĩno ndakorire nĩ athami nĩ arathamire ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire athame na ndikĩũĩ kũrĩa athamĩire rĩu nona ndagĩthire kwĩ mabĩcitĩ makĩnyonia kũrĩa athamĩ ngĩgĩthiĩ akĩnjĩra ilikuwa agent Kahama rĩu nĩ twagĩikarire nyũmba ĩyo yarĩ o kĩrĩa 2 bedroom tũgĩikara rĩu tũikarangĩte rĩ mwene broti ĩno rĩ nĩ atindaga agĩceracera mũno hau ũguo agoka gũceracera o ũguo na ndiũĩ akanjĩraga atĩrĩrĩ mũthuri waku akoragwo e mwega mũno rĩu na ingĩkorwo ndirĩ gacukari njũke ndĩmwĩre nĩ aheaga mbeca ngagũra cuka mũthuri ũyũ rĩ ndigwĩciria kĩambĩrĩria-inĩ nĩ arĩ na ũru akenagio nĩ Saimo nĩ ũguo athiĩ akĩmũgeithia kama no kũhĩtũka agĩkĩroraga gũkũ nĩ kũrenda gũtũgũtwo ũguo Saimo nĩ amũikagia kĩndũ akĩmwĩra ũrĩa ũgũkĩtũgũta no ũkĩmũgũrĩre tũthigara ndakĩmũhe o kanyamũ kega nĩ akũhota gũtũgũtithia na akĩgũre cukari ũguo mahinda ma mbere ndarĩ na ũru no nĩ gwakinyire handũ tondũ he ũndũ Saimo ecirĩirie mũthuri ũyũ ũtarĩ mwega akĩnjĩra nĩ ũkwamba kũinũka gĩcagi harĩ kaũndũ ndĩrenda gwĩka nitakuja kukwambia tondũ kĩhinda kĩu itarĩ ndĩroka kuo rĩ Saimo nĩ okĩte akaingĩra nyũmba aingĩra na kũu bedroom rĩ akona bedroom ĩyo ti ũrĩa gũtigĩte nĩwona na gũtirĩ mũndũ ũngĩ asuspectire mũthuri ũyũ rĩkũ ũyũ
Akĩnjĩra rĩrĩa eciririe ũguo mana aririkana indo iria cikoragwo nyũmba ĩyo njũru akĩona mũthuri ũyũ nĩ atuĩka threat. Rĩu mũthenya ũmwe akirire akĩnjĩra nyambe nyinũke gĩcagi harĩ ũndũ arenda gwĩka nyũmba ĩyo. Niĩ na ngĩkĩinũka ngĩmenya hau rĩ hatirĩ na ũndũ mwega. Niĩ ngĩkĩinũka. Rĩu Simon agĩthire atĩ mũthenya ũngĩ kũringana na ũrĩa acokire kũhe. Nĩ athire mũthenya ũngĩ na agĩũka na agĩkora bado nyũmba ĩyo nĩ ĩtonyetwo tondũ nginya ona mbeca ciarĩ hau ngiri 50 hatirĩ. Akĩmenya mũthuri ũyũ nĩwe ũkoretwo. Rĩmwe mũthuri ũyũ githĩ tiwe mwene gũkũ ĩ. Na no nginya akorwo nĩ arĩ na duplicate Safia. Tondũ ti kũbunjwo. Okaga akahingũra agakĩrora ageka ũrĩa areka. Na mũthuri ũyũ rĩu mũthenya ũmwe niĩ ndĩrĩkora gũkũ ndĩmũrage itekũmenya. Rĩu mũthenya ũmwe akĩingĩrire nyũmba ũtukũ nokire magũrũ ndokire na nyika. Simon ategũkubia agĩũka. Hĩndĩ ĩyo aroka okĩte gwake mwĩroreri tũgũcoka tũigue. Ahingũra na akoma. Gwake ki akirĩte ki nĩgetha eterere mũthuri kana eterere mũthuri. Mũthuri nĩ aingĩra nyũmba ĩrĩkũ? Nĩ aingĩra nyũmba ĩyo. Katũke. Mwĩroreri mwene nyũmba rĩ nĩ ataima na hingũra na master key nyũmba kũrĩa Simon mũici mũhĩgĩru wĩra arĩ mũici na nĩwe mũthuri wa Salome ũyũ twĩnake. Na nĩ erire Salome amba ũinũke hena ũndũ ndenda gwĩka na rĩu ihinda rĩrĩa kinya ũndũ ũcio wĩkĩke. Gũgũthiĩ atĩa mũthuri ahingũra nyũmba? Mũthuri nĩ ahingũra na ahingũra amba aikara sitting na ahingũrĩra TV. Ona mũkungi akorire mũceni. Acoka rĩu o TV ĩyonire akĩambia gũgĩcera. Kũu TV ĩkĩũrũra. Atiga TV rĩu sitting ĩno ĩrona akĩingĩra bedroom. Simon nake rĩu ndakĩrĩ set nĩ aramenya ũyũ githĩ toe gũka. Niko set wacha nimngoje. Aingĩrire bedroom akorire Simon akĩmwĩra welcome. Simon akĩmwĩra welcome. Ingĩra mũthee. Nĩkĩ wandehera? Ndamũririe woka atĩa tondũ nĩ agĩũkaga na ndendire story nyingĩ. Amũria nĩkĩ wandehere? Mũthuri ndarĩ ũndũ ahotire kwaria, ambĩrĩirie kũinaina akĩambĩrĩria kũmũthaitha sijui nini amwĩre kĩrĩa ũkwendaga rĩ no ũgũkĩona. Ithuĩ ndwaingĩra bedroom yakwa wangora ngwamba ngũtue mũka wakwa rĩu. Akĩmũgarũrũka kĩa nyuma nĩwe gũtirĩ ũndũ atanjĩraga. Agĩcoka o nyuma ĩyo rĩ ndikũire nĩ kũrĩ ya mĩro ĩtagambaga akaionyeshelea hiyo te matumbo magambaga yako inaishia hapo. Na Simon ndarĩ kĩndũ akuire nyũmba ĩyo alitoka no mĩcinga yake akuire agĩthiĩ. Rĩu andũ ao matigwo makĩyũria ũyũ rĩ aroragĩirwo kwene atĩa tondũ nĩ akomborithĩtie nyũmba ĩno. Simon no gũthiĩ athire na ndacokire gũcoka kũu rĩngĩ. Rĩu aheaga story akanjĩra atĩrĩrĩ ta nĩ tũ imagine rĩu nĩ ithuĩ njirani itũ tũkore nĩ oragirwo ũrĩa oragĩtwo. Akanjũria wecirwo rĩu we ũngĩ yani story ũngĩmĩheana atĩa? Kama nĩ haku nĩ ndĩ ũrĩa ingĩmĩheana. Ndũheane we ũrĩa wekire. No akanjũria atĩrĩrĩ kwaria ma mũthuri ũcio rĩ nĩ ingĩamũtigire ũguo. Na nĩ ndakwĩrire rĩu mũndũ ta ũcio nĩwe ũgatũma ũtũũre ũtarĩ na mũthuri. Ndingĩamũtigire niĩ no nginya tondũ rĩu next minute yarorete rĩu niĩ ngorererwo rĩu nyũmba ũguo ngorerera. Nĩguo ingĩakorereirwo njũragwo itekũme. Koguo rĩ wacha aendange mimi tutakutana. Ũcio mũthuri agĩthira ũguo. No nĩ makwaria mo nawe mũthuri ũcio ndekĩte ũru. Tiga kũnjũria. Mũthuri ũcio nĩ ekĩte ũru tondũ wa rĩrĩ ũngĩkomborithia nyũmba atĩa ũcoke wĩna master key mũkombori ũcio waku athi ũkaingĩra kuo. Rĩu ũngĩ expect rĩu mũndũ ũcio mũkombori ũyũ waku auge nũ ũramũiya kana nũ ũroka gwake nyũmba nĩkĩ arenda.
huyo mzee alifaa hivyo. Ndikikena tikukena ndakenire no muthuri ucio nani ri ari nani etari njega indo iragwa guku tugabituka bwirore itondu we atiriri iyo ni incidents iekika ni akwita ru back ndo wacoka muci asa ni ambaru aikaranga riu niwe oroka goka ni okaga ta muthio muthenya kindu ka mbere Saimori ni okaga muci maita maingi ni ona ni gwakwa gicagi maita maingi ndakoragwo riu aratakwa ni atumia ari akuru to ni ndiaceraga kwene riu atumia aya akuru ri ni manyendete to ndi mutana gutiri uri uka gwakwa aime uguo thigari itiri cieciria ciuke bugu asa citiokire ona citiguka ni ciarikanirie ni ciamenyire marandiri ona wrong number koguo na ni mamenyaga marathima mukoreku kwao ni moidangithi ni kwao moidangithi they know riu Saimo ambiriire riu gukaga mucie maita maingi tondu kwasa riu haha tutionanaga ona ke ndakoragwo na hinya no riu kihinda giki ni ambiriire kugia nginya na tumahinya na ni aranyenda na ni aramenya riu tutionaga ni athamire na ni oe nginya tuonana thiko ici ni ndimwitigagira ndingitikira riu Saimo okaga ni amenyaga ni gwakwa ndakoragwo na atumia akuru nginya hwaini tukora na atumia akuru riko-ini turuge turie ndimahe kiria ndiramahe riu Saimo ataimaga agoka agakingora riko na atumia akuru akamera muriega tuguthiana ha Githumu na twina arata akwa me haria ngari-ini ndona tondu riu bara no ino ri hatiri bata wa hituke itageithani ukawacira ndi ukwace kunjita wacira ukawacira niwe ndirenda twaingira kuria githe ndamenya ndingiugiriria atumia aria me kuria ahingi uria arenda acokia athie riu uguo niguo twambire guikara agicoka riu ni oka riu ni akuhiriirie biu gukua kiundu ni kianjia kumunyita agikombora ningi kanyumba kino muhiki uria uiguire ngikwira mokite nake akiruta 5,000 ri tene muhiki ucio ari mutumia wa muthungu akoraga muthungu wake atigwo na indo na riu muhiki uyu ri ni monanire na Saimo ugu muhiki uyu ari muici ari muici anari girlfriend ya muthu ari girlfriend ya Saimo ni girlfriend ya muthungu mbere ni kuraga oragite muthungu mbere mari ndugu akimutigira nyumba yari nene muno na ku kino kundu gwitagwo Kanyariri ni wona na riu ni wona o micerere no ya mukora gwiciria ari o mukora ni moyana na Saimo na mamenyana mathi guikara na Saimo gwake ku Kanyariri bungaro yari nderagwo ni thigari ni maheire ohoro makinjira nyumba iyo ni nyumba na nusu tondu nginya ni tugukinya hau agikuo uria thigari ciagithire kuu nikuo ciambire guthii riu Saimo ni akikara kwa Njeri no ni acoka ona ndaiganiire kwa Njeri kuri o tundu private ariendaga aima Kanyariri riu o guku kino ri handu hehithite muno agikombora tunyumba twa mabati kundu kwina tugeto ni ta kageto guo tondu mwene kuo ri akite nyumba yake nene agacoka agaka tunyumba twa mabati kuu thiini Saimo agithia akioya kanyumba kamwe kuu oya kanyumba kamwe kuu riu kuu ni kuoni egucoka agaka gicagi agoka gicagi mathaa ma hwaini o uria ndindire ngitwira ngikaga mawira ona ndirethamba angua na kana gaka kani twatiga gaka kanene na cuwe twagiuka akinyodia riu ku kanyumba gaka na nikuo arenda riu tuikarage na arenda njikare riu guku Bongu ndigucoka guikaraga gicagi ni arenda riu nduike riu tukoragwo nake hapa kwa hapa we ngimuria atiriri nake mwana Waithira akinjira ngimwira na Waithira ni araingiririo thukuru ena thariri guguthia atia no nginya ndimugire ngimwira aca gitigane nake tuwe aikare nama no ndirakwira after thiku 2 ni ndacokire ningi ngimwona oke hwaini na mwana ngimuria riu ni watigithia mwana thukuru anjire na thariti thukuru nasari cio cure tugigiikara guku wiki ya mbere wiki ya keri ri hindi yo twi mweri riu wa kenda ni mweri wa mwico riu ni kumalizia ni ukura twire tu ni kumalizia ni ndi ndani na wiki ngima na riu mutumia uyu nginya urandrondi twakigia ndugu na ndakimwira uria Saimo akinjiraga
mutumia ucio mwega nake mutumia uyu akanjira Simon ni mwega muno agakinjira ni ma Simon ni mwega muno ma ona ndehagira tumisiri tondu ni anjiraga ndi mokaga haha na kirori kinene muno gikanta ici cia misiri na akinjiraga arutaga wira ena kambuni yake airport ni kwendagia misiri ni andehagira misiri na maindo maya mangi mangirini nona riu agakinyonagia uria Simon wakwa mwega biu na riu agakinjiraga ona ni akenio ni ona ndi mwega muno riu wiki imwe ni yagithira wiki ya keriri Simon wakwa muthenya umwe ni ekurara nja arara nja ri agiuka kiroko bungaru iria kuria kwa mutumia uria ri muhiki uria Njeri uria ri nona ni ku Simon ikaraga niguo gucoka kwina best ya Simon kamwana gaka ndakwiraga gakotu kamwana gaka gakotu ona kono kaheo nyumba ku kuria bungaru-ini iria na karehe muka na twana twake tutu kuria kwa Njeri arafu kwina nginya brother ya Njeri uraikara kuo na mutumia wake na twana twake tutu akiri nene nyumba yari nene nderagwo ni thigari ni nyumba nene muno riu kuraikara family cigana ithatu ti Njeri na Simon haya brother ya Njeri na family yake na best uyu wari wako tu na family yake no riu Simon guku akombora kanyumba ka mabatire ka best gaka gake gako turi ona ko ni gakombora kanyumba ka mabati nundu wa privacy yao riria marakenda gukiaria tondu ari angi matikiuyu horo wa uici wao moe tumidosi twega tuthaka we ni riu muthenya umwe Simon ni araranja ndaire okire kiroko tene kiroko tene muno akiamba akiingira nyumba na akiruta nguo akome insist ni aranyenda no ni ngire kimwana no ndungiuma kwa maraya ni ucoke uke tuhutanie na we rudi kule ulikuwa kamwana karia nako gako turi nyumba yako ĩ muico ngienda guthi gukaruma ni uria maraire kwa maraya macoka maroka guku ndungithi kwa mukaguo ria ndakinyire hau ri ngikora mwana kiucio ma ethikeire ou nena ngatheti ya Standard arathoma na ngatheti eno ri headline yandikitwo atiriri boss wa UN Riesel Nelson kindu ta kiu ni aroragirwo hwai ni ici nona riu ria ndakorire ethikeire oguo ri kwanza ndathire ndimuguthite ngatheti nigetha ndimurume no riu riria ndarorire ndamutunya ngatheti aikarire ou ngirora headline ngiona ai ndikumuruma hena nguri ndimuria sasa baba Kimani oa ndimuria atiriri ka utanyuite cai njira aca ndinywite ndimwira ukunywa cai kana kahua ngurugire njira okire uriruga riu ona riu Simon ngimwehereria nguri ndimuria atiriri ni mukunywa cai tondu riu wa ngatheti no guo ndona ni mukunywa cai njira aca ndikunywa no rugira uria mwandiki ni akunjirite ni araigwa we kunywa cai ni akoragwo addict na cai ni ngikihagira cai ndahagira cai ri makinywa cai ndi niki ma producer maigwa addict wa cai mararora na guku nde maenda kunywa cai ni maramenya he mundu enda cai haha mbere ugimurugira cai ngimarugira cai Simon ndanyuire na ena stress kibao stress nyingi biu ngimuria atiriri kari ki kai kuria uraire oheirwo niki akinjira aca niwe wanyima ngimura ndigukuheaga ndatira ndirenda kuhura nguo tondu umuthi ikieka na yure ndirara gicagi na mbere ya thie gicagi ni no nginya nyambe thi kwa mami witu Mathare tondu ni wangiririe na ndaima kwa mami nguthi gicagi mimi sikai na wewe huku tena akijura riu niki ndagwika kurara nja no ni ndireyuriria ti kwega no ndirenda kumuonia ati ni horerire ati ndi apana ndira kumuonia ni ahitirie kurara nja na ndaranjirite ni akurara ngithuka emwe tuaga rimwe ladies ni msiko haka biribiri kiasi njira riu ri
ni ma tondu ndirona ma ndiraigua ma ukimboa tondu ma ungimenya we uria ndireciria we nigucoka nyinuke gicagi muthenya uyu ungi ni undu wa kurakara ndirenda riu oke anjire ni sorry ngiinuka gicagi ndainuka gicagi ri na nginina wiki gicoka riu agiuka akingira tugicoka twacoka muthenya umwe tuikarite akinjira atiriri ndenda undware haria murimo hau riu ni uthiru twathie uthiru hau kino twaikaranga ti hanene no uthiru twathie uthiru handu garage-ini tukiingira hau garage-ini turi onake ithueri mwene hau agituhe tuti tugiikara hau agicoka agitwira atiriri ni ndekira kanyamai ni tuthi mwena uria wa mbuciri turie kanyama tugikiria kanyama twaria kanyama ri akiuga ni twathie we etagwo Mwangi mundu ucio tutaonana kesho tugithie twathie akinjira atiriri ni ona kiria kiratumire ngugire gicagi ndaiguire ndingienda wage kumenya mundu ucio etagwo Mwangi na mundu ucio ni anyendetie na riendia ya hali ya juu sana ni ndirataririo uria mundu ucio anyendetie no cio mundu aratiga ni ndaku na ndari na iteru na ni mwenzetu na ni mugeni muno wira-ini na riu mundu uyu kuri wira atuhete wira tukuruta tuhinge wira toni wira mwega anjiraga wira ucio wina 60 millions na itire na nganja niwe ucorete na ni mathiete na makona biu no kuoya naku no mundu uyu ri ni atwite ni saimo o makiuma ni ndikau ngoragirwo ku akinjira nitakwambia kesho ripoti wira uyu ri na wa next week ni twagithie twakinya mucii riu anjire riu next minute uria egwika sawa sawa mwirorere ketuke tuigue uria egwika no turathie na mbere twakinya hau haya guguthia atia egwika twakinya mucii ri ni akinjira wira wa kandeno ri ni next week no kandeno ni atwite ni mabangite na agatua mbeca ni cikoywo na ni mbeca njega cingihinga wira no saimo kuu ndakaima akoragirwo kuu no riu nake saimo uria athondekete ri uyu mundu we niwe utakaima kuo we niwe utakau uria nake acorete na jeshi yake wira ni magathie Mwangi atwite saimo kuu ndakaima ni acorete na ena kiria araheo ni thirikari no nake saimo na jeshi yake ni matua ucio niwe utakau Mwangi niwe utakau na twageikara thiku cigana ona na njira wira ni ukuhiriirie na muthenya umwe riu akirara ningi nja ngucia maraire makibanga na ni anjirite Ciro wanjaga umenye turathi faino kufanga wira uriku wira ucio usiseme mimi nililala na malaya mimi hiyo kazi ndio tunaenda kupanga ya mwi lakini sijui ni siku gani no riu muthenya ni wakinyire kwaria ngaona Thursday akiaga guka ni ngimenya ni wira marathire kubanga na riu utuku uyu arara njari ni ndigukoma ni ndikuona toro ngwamba nduge ni nyendete kabici muno ngwamba nduge ga kabici kega ni ndugite nyama kando riu Simon ni aguka no ni ndirenda kabici ngiruga maga kabici wega ngigatinangia wega na ngigekira riu tuindo tuothe wega na riu ni ndirabangira ga kabici kaka uria nguria ngima no ndiragikwira ndaruga ngima mwana ndahe na iria ciana ciere ndahe na iria ni ndiraria na gakabi kana kuruma iruma ria mbere uguo ri ngigua makabici yo irurite kirigwa atiriri kabici ino na ndinekira biribiri ri na bado nginya uyu ti mururire wa biribiri ri niki kiarura uguo ngiuma ngithingita riu mutumia ucio landirite nyina yake wake mani toka ngimwira atiriri ni ma wake mani tanjamira mboga ino ni ndiraigua ta eguire kabiribiri ho wake mani ri akinjira itakiri ni ugwikirite aca
akĩnjĩra na wĩna cama kwanza akĩamba akĩpaki kabakũri akiuga ici nĩcio ithe wa Kĩmani arathi kũrĩa nacio ngima nona akĩamba akĩrĩra haha na agĩkĩra kabakũri na akanjũria nĩ ũkũrĩa ngĩmwĩra niĩ nĩ ndũrũ niĩ ndĩraigua ndũrũ ndikũrĩa mũtumia agĩthiĩ athiĩ-rĩ niĩ ngĩkiuga reke ngĩkome no ndĩreciria Simon egũka kana ndegũka niĩ manjũrirwo nĩ toro ndĩciririe maũndũ maingĩ ndĩrona rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ ngakorwo thaa ici kwĩ ngari no nyinũke maũndũ yani kĩũndũ kĩgagayo kĩũru mũno ndiakomire ndionire toro o rĩrĩ gĩthaa gĩa thaa 11 ũguo-rĩ ngĩigua gaka kairĩtu gakwa ũyũ mũnene karĩ na kĩndũ 3.5 ũguo ngĩigua nĩ kaima gakomaga gĩtĩ-inĩ ndũ akĩona nĩ ga-single room gaka nĩ kauma gĩtĩ-inĩ nĩ gathiĩ kagucia metha kahingũra gacũhĩ na ndieciria gũkarĩria gakiuma gathire kũrĩa kwa Kĩmani nĩ mũrango kukukuku Kĩmani ingũrĩra ai wa Kĩmani akĩrigwo atĩrĩrĩ kau nĩ cira agĩkahingũrĩra agĩkoria nĩkĩ cira ndĩrenda gũkoma gũkũ nyina wa Kĩmani nĩ egũka na njĩte akĩnjũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ mwana ngĩmwĩra niĩ itakĩũĩ niĩ nĩ ndĩraigua akiuma no niĩ ndiramenya kana nĩ gũkĩa gũkĩire kana nĩkĩ wa Kĩmani akĩnjĩra ũkĩra ona nĩ okĩria ithe wa Kĩmani ũkĩra ũruge cai ngĩmwĩra nĩ sawa mboga iria ciakwa ndĩratigĩtie ngĩcama ngĩigua bado no ndũrũ ngĩhagĩra cai ndahagĩra cai-rĩ ndikũhagĩra cai mũingĩ ndahagĩra gacai kanini ndoyaga iria kwa wa Kĩmani ũcio na mũthenya ũcio ng'ombe nĩ yaitĩte iria koguo ndaheirwo iria gakombe kamwe ndahagĩra-rĩ wa Kĩmani nĩ arĩ na gatuka o kũu gwake gũtirĩ cukari ngĩthiĩ ngĩoya cukari kuota gacai gaka nĩ ta ikombe ta 3 tondũ rĩu nĩ niĩ na Sera tũkũnyua Cikũ kanyuaga iria Cikũ karĩ na kĩndũ mĩeri ta 9 ũguo kanyuaga iria rĩu na nyondo nima rĩrĩa ndakire na cukari no igua ndoya cukari kuota na gacai nĩ ta ikombe 2.5 ndokire ngĩkĩranĩria na macani na cukari nĩ ndĩhũthĩra ona rĩu wa kũruganĩria cukari na cai ndokire ngĩitĩrĩra cukari ũrĩa wothe cai ngĩona nĩ wanyitana kau nĩ ũndũ wa cukari ngĩrealize ũrĩa ndeka ngĩcoka kwĩ wa Kĩmani ngĩmwĩra wa Kĩmani twarũria cukari ũrĩa-rĩ ndakua haha by mistake waitĩka wothe cai-inĩ ngĩmũria rĩu ngwĩka atĩa ndũkĩhere mwana cai niĩ nĩ ngũikara akĩnjĩra aca thiĩ gatuka karĩa ke mwena ũrĩa ũngĩ ũgũre iria rĩa UHT bagiti wagũra bagiti-rĩ ũke ũhagĩre maĩ ta ikombe 2 na iria rĩu ũcoke rĩu ũrĩa-rĩ ũtahie o kani nĩ ũndũ wa cukari ũtahie o kani wĩkĩre haha rĩu ũcio ũgũkorwo wĩ cukari nĩ wanyita ũcio ũngĩ njite nĩ wona rĩrĩa ndokire iria rĩrĩa-rĩ ndekĩrire o harĩa cai-inĩ ũrĩa cai nyitana wega ngĩikara thĩ ngĩũria atĩrĩrĩ niĩ anga nĩ ngũrũkire nĩ kũgũrũka ngũrũkire kana nĩkĩ niĩ ndaikarire thĩ ngĩoya kabũyũ ngĩambĩrĩria kũhũra ndarama kũina ngĩina wa Kĩmani nĩ aharĩria mũrũme arutaga wĩra arĩ ndereba wa ambassador wa America Kenya nĩ amũharĩria nĩ athiĩ agĩgĩũka gũkĩrora gĩgoco gĩkĩ gĩkĩmatire akĩrũgama mũrango-inĩ makĩndora magĩtheka akĩnjũria atĩrĩrĩ Ngai wa Sera nĩkĩ ũreka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ikara haha mũtindaga mũkĩgana ũrĩa mũrĩ ahonoki mũna gũtirĩ gũhonoka mũkorwo mũhonokete ndũikare haha nguonie ũrĩa ũhonokio ũkoragwo huana manyina wa Kĩmani mana nĩ ndĩthike no gũcaria mũtumia ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ atũire ndũikare haha nguonie ũhonokio agĩikara thĩ niĩ ngĩina akĩnjĩra atĩrĩrĩ ma nĩ ndetĩkia kĩgoco ta kĩu ndakĩiguĩte ona honoki ona ya PCA nĩ wona rĩu nĩ kũnyũrũria aranyũrũ ngĩmwĩra manyina wa Kĩmani tondũ ũranyũrũria maya Ngai nĩ ũkũmenya ũhonokio mũthenya wa ũmũthĩ na ngũtigĩrĩra nĩ wahonoka we no kũhonokera gwitũ Mathare we tũgũthiĩ nawe gwitũ Mathare na nĩ ũkũhonoka haiya nyina wa Kĩmani akĩanjia kũmaka akĩnjũria atĩrĩrĩ tareke nguria atĩrĩrĩ wa Sera serious
nĩ ũrĩ warwara malaria ngĩmwĩra niĩ malaria rĩ nĩ Simon rwaraga ũcio nĩwe nyonaga na marĩ niĩ ndirwaraga niĩ tiga homa niĩ mũrimũ wakwa no ndĩna ihu mĩeri ĩyo tu nĩ areciria nĩ ũgũrũkire rĩu mũtumia ũyũ arona nĩ ndwarire cerebral malaria noguo rĩu nĩguo etĩkia ndagĩka ĩyo he ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũhonoku no nditindaga ngĩonania no ũmũthĩ wa Kĩmani nĩ ũkũmenya ũhonokio wakwa ngĩkĩmũhe story ngĩmwĩra ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ nawe gwitũ Mathare na nĩ tũgũkora mami witũ e mũrwaru na mami witũ anyona no kũhona ekũhona na kũrĩ ũndũ mami witũ egũkũnjũria na nĩ ũgũkũmakia ũi rĩu mũtumia ũyũ ararigwo atĩrĩrĩ Ngai kaĩ Simon ũyũ ekũna ũyũ mũtumia nĩ arwarire nĩ wona na nĩ wona nĩ kĩroko gĩa tene tũtirĩ tũranyua ciana nĩ inyuire kwanza nyina ya Kĩmani rĩrĩa ndĩmwĩrire ndekĩra iria rĩrĩa harĩa cai-inĩ ũrĩa rĩ aheire mwana cai akĩnjĩra rĩu we nĩ thĩna waku ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna rĩu nĩ twathiĩ gũtũru thaa 11 rĩu nĩ yathira rĩu twĩgĩthiĩ thinacara-inĩ na nuthu nyina wa Kĩmani ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nyina wa Kĩmani njethera mũndũ wa kũhũrĩra nguo ndinamba gwĩtia mũndũ wa kũhũra nguo ndanjia tu kũmũhunjĩria kũmwĩra nĩ ndĩ mũhonoku no ndionanagia no nĩ njũĩ Ngai na mawĩko make inyuĩ gũtirĩ ũguo rĩu nĩguo ndĩramwĩra na ngĩmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ no nginya twĩthiĩ nake Mathare na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndaima Mathare niĩ nĩ ngũinũka gĩcagi na rĩu rĩ riko rĩrĩ ngasi ĩno yene rĩ nĩ riko rĩu rĩakwa rĩ nĩ rĩthiru na ndiĩtiga Simon atarĩ ngasi koguo nĩ ũkũnjethera mũndũ wa kũndehere kĩ ngasi akĩnjĩra nĩ sawa nĩ ngũgũcarĩ nĩ ngũgũcarĩria rĩu nĩ gũkĩire rĩu nĩ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe nyina ya Kĩmani nĩ ethikĩrire gwake no athire kũhoya nĩ kũhoya arahoya tondũ nĩ arona niĩ nĩ kũrwara ndwarire niĩ na niĩ rĩ nĩ ndauma nja rĩ ngĩoya kĩhato ngĩanjia kũhata nja nĩ kũhata kũrĩa rĩrĩ gũkũrũra yani kũhata kũrĩa na binyũ tondũ ndĩrona njeno nginya ĩna gĩko na ndiũĩ nĩ atĩa ndĩrenda gwĩka na njeno ngĩhata na we ndũrwarire nĩ ta ndwarire nyina ya Kĩmani akiuma akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai wacĩra mareke ngũteithie hau hangĩ tondũ rĩu nĩ arona ti kũhata ndĩrahata rĩu gĩtĩri gĩothe gũkũrũra akĩnjĩra ndeithie ngĩmwĩra itarakĩenda gũteithio akĩingĩra nyũmba agĩũka na kĩgwa akĩnjĩra take kĩgwa gĩkĩ wambe ũrĩe ngũteithie haha niĩ ngĩoya kĩgwa ngĩmwĩra rehe kahiũ ndĩrakĩrĩte ngĩmwĩra ndingĩhota kũrĩa itarĩ na kahiũ nyendaga kwenyũra ũũ ngarũma akĩne kahiũ magũthi gũtinia nona haha kĩrema gũthi gũtinia kahiũ ũguo mandathire hĩtũkĩte na nyama ĩno na hatiaurire thakame hahanaga white rĩu makĩnjĩra rĩu matũgwĩka atĩa ngĩmwĩra rĩu tondũ ona hatirakiura thakame werehe tu spirit twaitĩrĩria spirit nĩguo thakame yambĩrĩirie kuuma rĩu na akĩnjoha ngĩmwĩra rĩu nyina ya Kĩmani rĩ mission no iria nĩ ndĩrathiĩ Mathare lazima tuende na ici nĩ nabe i maĩ-inĩ njethera mũndũ ahũre nabe irĩkũ tondũ nditiga nabe ici haha haya ndagĩka ta ĩyo rĩ ũyũ Simon nĩ moka na kanda ĩrĩa yarĩ ya kotu na ngari pick up moka rĩ matihana gũkorwo makenete tondũ na nyina ya Kĩmani nĩ anjũragia atĩrĩ Kĩmani kĩ baba wa Wacĩra matarĩ na gĩkeno mara nĩguo akoragwo athekete ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ Simon oka rĩ amba oya mwana na ndendete mwana ũcio akĩoya mwana amuoya rĩ akĩmũrũgarũgia ũguo agĩcoka akĩmũnengere nyina ya Kĩmani ũyũ ũraigua ndirĩndĩ akĩingĩra nyũmba nake kaka kako tu gatiakĩingĩra karumu karĩa gako nako nĩ kaingĩra kũu nako gathiĩ gaikara kũu kau ndonire tarĩ nguo gacenjagia na niĩ nĩ anjĩta nyũmba akĩnjĩra rĩu rĩ wĩra ũrĩa nĩ ũkinyĩrĩire na rĩu rĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte hĩ ngĩmwĩra reke ngĩkwĩre niĩ mbere ya ũthiĩte niĩ nĩ ndĩrainũka mimi ninaenda akĩnjĩra Sama tiga gũthiĩ tũraima gũkũ thaa 8 ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrathiĩ niĩ tamba niĩ ũnengere fare niĩ thiĩ tondũ nako nyuma na fare nĩ ingĩgũthiĩte rĩu na niĩ ngĩrirwo nĩ kĩmarũrũ niĩ ndiramenya nĩ atĩa hĩndĩ ĩno rĩu nĩ ta thaa 3 inyerorete akĩona rĩu nĩ ndũrire biũ akĩnjĩra gĩkĩ ũguo
ke mbeca ici teng'era harĩa mbucĩrĩ-inĩ ũgũre kanyama ũke ũruge na ihenya tũrĩe na tondũ tũriuma gũkũ wothe 8 rĩ nĩ tũgũgũteng'eria kandarati hanene nĩ tũgũgũteng'eria na ngari ĩno na nĩ yene tũcoke na tũcokie ngari yene na tũthiĩ kũrĩa tũra no ũkĩmenye rĩu maũndũ timo rĩu mbeca rĩ nĩcikuoneka we niĩ Saimo wakwa rĩ twagĩtiganire akĩnengere mbeca ngĩthiĩ kũgĩra nyama ndakinya mbucĩrĩ-inĩ rĩ nderire mũndũ ũcio thimĩra nyama nuthu ĩ tondũ rĩu nĩ niĩ nake na ũrĩa mwanake thimĩra nyama nuthu ngĩkĩrĩrwo nyama ngĩrwo atĩrĩ nĩ yakĩra anga nĩ ũkũgĩkĩra mbeca cigana ona na nĩ ngera mũndũ ndĩramwĩra tu ongerera ndiramenya niĩ ũrĩa ndĩramwĩra ongerera ndagĩka mũico nderirwo atĩrĩrĩ ũrenda ya mbeca cigana nyama ĩyo ũthimĩte nĩ nyama kiro na nuthu ngĩmwĩra tinangia agĩtinangia nyama niĩ nĩ ndĩraigua nyama ĩno nĩ nditũ ngamenya ũũ mũndũ nĩ ndamũgonga nyama ĩno ĩkĩrĩ nditũ mũno na ndamũne mbeca cia nyama nuthu niĩ ndĩratua nĩ ndamũgonga ona rĩu niĩ ndokire na nyama ĩno ngĩmĩigĩrĩra haha ngĩra nyina wa Kĩmani ni wakati wa kupika nyama kukura na kuenda ngĩigĩrĩra nyama riko ngĩkĩra nyama gĩtũngũrũ kila kitu nginya maĩ na ngĩkunĩka ngiuma nja nyina wa Kĩmani akĩnjũria na no wakaranga nyama ngĩmwĩra riko kaitanaigua gĩtũngũrũ gĩkĩnunga gĩakwa gĩtinungaga akiuga no sawa bata nĩ kĩhĩe na tũrĩe ndagĩka ta ĩyo rĩ rĩu tũrorete mwendo wa thaa thita mũndũ ũyũ ndarĩũka na niĩ nĩ ndĩrera nyina wa Kĩmani niĩ nyina wa Kĩmani no ndĩinũka ama ĩkĩrĩ riko niĩ rĩ ngĩikara thĩ tũrorete rĩu ta thaa thita tũikarĩte hau thĩ rĩ mũtumia ũyũ no arahũrĩra nabe ngĩigua ma ndanyitwo nĩ kĩũndũ tangũharwo ngĩra nyina wa Kĩmani atĩrĩrĩ Ngai anga thakame ĩrĩa ĩtanaima yambire gũcoka nda ndĩraigua kũharwo akĩnjĩra ndũgĩthiĩ ũkaharwo Saimo nĩ gũthiĩ arathiĩ kairĩtu nĩ gaka ndĩrera Saimo wakwa rĩ kumbe hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo nĩyo araakitĩrwo Ngai mwathani arathwo ĩni nyina wa Kĩmani ngĩmwĩra akĩnjĩra thiĩ ũkaharwo no niĩ ngĩthiĩ kũharwo rĩ nĩ ndatigĩrĩra kamwana ka nyina wa Kĩmani rĩ nĩ kaingĩra na gathomagĩra thukuru ĩna hau kĩanda nĩ kaingĩra ngĩigua nyina agĩkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ waiyĩra nĩ kũingatwo ningĩ waingatwo nĩwona no niĩ nĩ ndakorwo ndaingĩra kĩo kahĩrĩ getagwo Maina gakĩmũria atĩrĩrĩ mamu nĩ wonete baba wa Acĩra nĩ ngũmuonete gwĩkĩrĩte atĩa agĩkĩmwĩra wĩkĩrĩte cati ĩhana mũbuto ũhana baba wa Kimu nĩ ũmuonete rĩu karĩa gakotu gwĩkĩrĩte atĩa agĩkĩra ĩno nĩ kana ka mĩaka igana kau nĩ kamwana karĩ class 6 karĩ kamwana kanene kĩndũ 6 kana 7 ndio nĩ kanene nĩguo mami nĩguo kamwĩrire atĩrĩ mamu marathwo nũ nĩ ndiũĩ marathwo nĩ andũ aingĩ na gũkũ nona hau cukuru itũ wa mũciĩ ũrĩa ũkoragwo harĩa ũguo marathĩrwo kũu mũciĩ nĩ kĩno thukuru-inĩ ĩrĩkũ niĩ ndiũĩ cukuru ĩyo yetagwo atĩa ndingĩririkana tondũ ndiakiumagarangĩte kũu ngakũmenya rĩu agĩkera thiĩ gagĩthiĩ rĩu niĩ nĩ ndakiuma kĩoro nĩ ũrĩ wona mũndũ ũtoĩ kũhe mũndũ ũhoro nĩ ndauma kĩoro ndoka ndaharwo rĩu ndarĩ ona kĩ ndĩrathiĩ ũguo ngĩtũgũgaga gũkinya ũguo rĩ nyina wa Kĩmani anjũririe atĩrĩrĩ Ngai ndakorire rĩu ũkũhũragĩra nguo arũgamĩte nyina wa Kĩmani aikarĩte thĩ nĩ aremirwo nĩ gũkĩra akĩnjũria Ngai wa Acĩra baba wa Acĩra arutaga wĩra ũrĩkũ Saimo arutaga wĩra ũrĩkũ ngĩmũria atĩrĩrĩ we wanjĩrire arutaga wĩra ũrĩkũ ndakwĩrire anjĩrire endagia mĩciri atĩ na nĩwe ũkoragwo mũdoci mũhiki ũngĩ nĩwe ũkoragwo ndereba rĩu nake ũyũ ithe wa Kĩmani marutaga wĩra hamwe akĩrĩ ngĩmwĩra akĩrĩ guo nĩguo ndakũhenirie akĩnjũria atĩrĩrĩ na mangĩũragĩrwo kĩ ngĩmũria atĩ kũragwo makũragwo atĩa
makiuragwo na guku kianda ni moragirwo na guku ngiuga atiriri Ngai riu toko moragwo magitunywo mbeca cia wira Ngai no matingikorwo moragitwo no anga mbeca cia wira matunywo no wakwira ni Maina ngimwira atiriri no ukundwara kuu nyina akimania kinjira ni nyina acira ndingihota guthie ni ndingihota guthie riu na ni ndingiuma haha twarwo ni nyina Irimo ni uyu urahurira ngu ngikimwira ndwara ndatire njitite mutumia ucio kuma riu haria twakorereire umati wa andu riu ugithiete ni ngumu iria yagithi na micingiri irathukitio kuma kiria ya 50 ni ndiraigua atumia ake ambuma ya Ngai no ti oru gutire mundu wenda muici tondu muici wira wake ni gukunyarira na kurage taru mitugo teyo Saimo akoretwo agika atumia acio mathiaga ihenya makiugaga Ngai riu atumia acio andu acio toko hihi ni aguku toko atumia ao me guku Ngai makiambia kwaria uru mai ni ndanyitire ndaingiririe mutumia ucio guoko ngimunyita uru guoko gwake kwiha tugithinga muragia kariku akanjiraga nona nyumba iria nona kuria kuri na andu aria ni kuu nie mandirona ta turakinya tugithi Ngai nyina Irimo kariku tugithi tugikinya hau we Ngai ni twagikinyire hau we mundu wa mbere riu ndagitungirwo niwe ni Saimo akiri haha airigeirwo haha uguo atumia no kwaria mauru makiugaga riu ri mundu muka wa mundu toyo we smart uguo atenderete ni indo cia nduri mukahihia hana na hindeo ni mahana Ngai hana ndangari kuhunyuka ni nginya ndioe bei ya njuiri kihinda kiu ni nginya mburu dry ndekagwo ringi ni nyina yake mani ucio gwake nyumba akanjika mburu dry ndaina gicwiri cagi yani makuo uguo twana twakwa ni ona ni andu manjiraga atiriri reke tukurehere tukuo twa tuiritu ngoka ngenderio hau ni ndingiafondire nginya kugura nguo no ma atumia aya marauga maya ni maragerekania mundu mutumia wa mundu uyu uria ahana makauga mutumia tocio maingimunyita ingimwikuna atumia acio makeria uru nginya ngiona aya atumia mangimenya ni umweri manginjika atia hihi no manjiguire thani uria hana kuhinyiririka tondu ni ndahinyiririkite tondu thaa ciothe waturaga nda ndakiri nginya na alsas ni radio kana TV ni ndiathikagiriria ndahinguragira njigwe harabari ukaigua ati Jabasi aliuliwa sijui twina mathe yake onake no gwekaga ukahoria ndagakorwo ni uria waku TV twina ciona tutirathikiriria nginya radio tondu rathi kuhingura ukauga Jabasi mmoja ameuliwa sijui ukamihoria ndahinyiririkite tondu no ndirimurehera mbica icio ni guciaga ndiciagire tondu imwe nginya igicagi no ndimurehera nginya mbica ya mathiko ma kana karia nginya mathiko ma Saimo no ngumurehera mbica nimwe ndahinyiririkite hanaga gacucu mbica ya mathiko ma Saimo ndinayo haha nitakuonesha hapa kwa simu ni sawa riu ri nie ngira nyina Irimo atiriri ngiuria riu atumia maririe uru nyina Irimo ndarenda kuma haha na nie ni ndathie Saimo riu Saimo oragirwo nyumba story riu ikiheanwo ri Saimo mathia gukorana na mwangi ucio nigetha riu mathie mabange uria mekuma thaa 8 riu ni mubango mathiaga wa muico no handu ha gukora mwangi makorire ambush nona ambush riria makorire makinyire mathire gukuhiriria hau ri ati Saimo ni erire mwaniki atiriri ai na andu aria me haria ni aria mari kuu uguo maheanaga ciaheanagirwo hau ndi hau ati he mundu waugire ati Saimo ni oririe mwanake ucio atiriri muratawe ai wakimu na andu aria nia nake akamwira atiriri ni andu aria ndirona tari andu ega no ni tuthie tu magithie
magithi gukuhiriria riu exactly haria Mwangi amerite macemanie ri makirwo atia hands up Saimo aguthukire agithia akiingira nyumba ino ina gakorofa akihaica kuu ngorofa mwaniki nake akiura akiingira riu na kuu gutiri mundu wakimenyaga kuria arari no ni arathiirwo kuu aingirire handu ga kitchen agikirathirwo kitchen Saimo aingirire nyumba na kihinga nyumba iyo na kwari na maid thiini riu athire akihanda maid akionereria maid riu agitwarithia maid bedroom nona na agikira na maid ke bedroom riu aya guku no kurathukia Mugane toka Mugane surrender na ni uraririkana angikwira ni anjirire he will never surrender ndagacerenda na ndakamacerendera gugikira thukio magicoka ate makiamba makihorera hanini tondu riu ni mararigwo atiriri mundu uyu angikorwo eru mwiriku na matirenda kuhura muno manyumba thiini tondu nyumba ino ni ina ciana na ina maid koguo matirenda kuhura direct uguo nyumba matikae kuhuraga ciana na maid riu ni makiambire makihorera Mugane wakwa ri agigiciria hihi jamaa ni guthie ciathi agiciria ati ambia cuthiririo uguo ndirica-ini arore kana ni ekuona ni aiguire murio ni umwirire best yake ni oragirwo riu andu meciragia uria manire acomora kiongo ndirica-ini uguo ni ta hihi aroraga hihi muratawe hihi haria angikorwo ndakiriganirwo agitiga maid bedroom agiuka na guku kuruta kiongo maid ahingire murango wa bedroom ikihingura ndirica igita na ikiuga ako hapa arekata na maid ni hingire murango ako hapa woi thigari githe ciakimenya kuria maid ari maid yake uko na watoto wapo riu ciake haicire na stairs cigikiingira reke demolish iyo nyumba muiritu ni ekurutwo ndekwamba kurutwo Saimo niwe kwamba kuragwo tondu ni aregire kabisa gucerenda igwa mundurume ucio rithathiria ahuragwo na ahuthagwo rithathi akaruga akagwa akahura wake ni guthira yathirire micinga yake nari na iri yothe iliisha risasi na hario thigari ciakwiriire oha no matiaiguire ni cigana no raia ni augaga thigari cioragwo hau cigana ona niwe ewika omagocaga o ucio mundurume maugaga matire mona mundurume njamba teso na iganaga ate nari ke American Heights riu nyina wa Wairimu uyu ri ndarenda tume haha ngamwira atiriri nyina Irimo please ni nyunukia tu ndaguthaitha nyunukia tu akanjira atiriri wereke twambe tuonange ngamuria riu nyina Irimo niki turonanga ni githi ndiona kiria ngwendaga kuona niki turonanga we ni turathi ngamwira giki oguo ki ndware o unyonererie njira ya gucoka tondu ndingimenya ni wanyonereria njiki atia tuthie mutumia agikiororoa tugigithiaga o ngimenya we ngome no urenda gucoka uthie ukanye ona ni njoraga ta Saimo ni ndigukua ndamunyitire uguo akanjira riu githe ndurakimenya uria tukire nie ndiramenya mimi sijui twathire o ngimwiraga nie ndiramenya tugigikinya nginya thiini buroti wa buroti riu twakinya buroti ri ngira ni arenda gucoka ngira mutumia ulandirinde atire nyina ya Kimani iro uyu anyandikire nabi nie anyandikire nabi twambe turengere kidogo tuke mwiroreri uhoro uyu ni wamba watwikira kiaha nini no ni tugukienda gwicokeria Ngai ngatho tondu maundu mothe tumarihaga thiini wa tabarira ino nigetha matubundithie undu Salome ni wacoka mucii na mwathe na finish ni kurona ciana kuona uinuke ni ona Saimo akuite mutumia uyu riu ukundwarite tiwo gukihuragira nabi nowe mutumia ni ndimuthomire kuringana uria njiguire atumia aria mararia na ni aguku nake ni wa guku
nä ndä må thomire ndona må tumia å nä ta ena kaå ndå arenda kå nyendia hihi ona ningä nyitä rwo hau kana atumia aya makä hå re kå ringana na å rä a mararia rä u niä nä ndamå thingä rä irie ndä må nyitä te å guo ndiramå rekia nyonereria njä ra niä nginya nginye må ciä o ũguo nginya akĩnginyia anginyia twakinya ngĩti-inĩ rĩ anjĩrire githĩ ndwakinya na nĩ tamũcokeirie ngĩta nyina mũtumia ũrĩa arandire ngĩmũkaĩra ngĩmwĩra nyina akĩmaniũka tondũ nĩ ndĩrona meciria ma mũtumia ũyũ ngĩmwĩra mũtumia ũyũ andĩkĩrie na bĩ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgũgĩthiĩ githĩ ndikwĩrire no tũragĩthiĩ githĩ to tũgũgĩthiĩ na ngĩmunĩra ritho nake mũtumia ũyũ nĩ acokire kũnjĩra nĩ amenyire rĩrĩa ndamunĩire ritho nĩ amenyire he kaũndũ gatarathiĩ wega na mũtumia ũcio nĩ arĩ mũcene nona atumia nguo ũcio kwanza koe mũcene mũno nĩguo anjĩrire akĩmwĩra nyina Irimũ nona ũrĩa kwahanĩka thĩkĩria mũtumia ũyũ nguo ici ciake wanĩke nĩgetha onarĩ akĩone gĩa kuoha mwana nĩ agĩcihũragire ndagĩka na nuthu no nani agĩkĩrĩkia gũcihũra nyina wa Kĩmani ũrĩa nĩ twaingĩrĩte nyũmba na tũkaria na tũkebanga na akahũrĩra mũthuri wake thimũ arĩ na thimũ ĩno ya nake mũthuri wake nĩ waigua akoragwo arutaga abici ya ambassador arĩ ndereba wa ambassador wa America na Kenya nĩ ahũrĩire mũthuri wake thimũ na akamwĩra ithe wa Kĩmani gũkũ nĩ gũthũkire nĩ gũthire ona nona ũkaĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa ũgũkua nyina Acĩra ũmũige ona akorwo nĩ taũni tondũ aranjĩra nginya ona ndangĩmenya ngari cia gũthiĩ nakũu kwao thaa ici na mũthuri wake agĩũka gwacokire ihenya mũno rĩu ũyũ akĩrĩkia kũhũra nabĩ ithe wa Kĩmani nĩ akinya na twekĩra ngari na koguo nakorwo nĩ ekũnyendagia ndarĩ handũ arĩ nyona ithuĩ nĩ twagĩthiĩ mũthuri ũyũ ngari ĩrĩa atũkua na ngari ĩrĩa akuaga ambassador nayo ngari ya black ihana atĩa rĩu ndamaroraga ũguo ngauga rĩu ngari ĩno ĩrathiĩ Mathare mĩtaro-inĩ ya mai maciwĩnji rĩu niĩ nĩ ngũmera ũrĩa raca ndikũmera nĩtũthiĩ tu twagĩthire na tũgĩkora mami witũ o ũrĩa nderaga nyina ya Kĩmani tũgũkora mami witũ mũrwaru na nyona no kũhona ekũhona nĩ egũikara thĩ na harĩ kĩũria ekũnjũria na ndĩgĩgũtũmakia mana ũguo gwathire mami atuona aikarire thĩ akĩnjũria Ngai mũrĩega tũrĩega niĩ ndũraga ndĩ mũrwaru no rĩu nĩ ndakĩhona akĩnjũria ũhiki nĩ warĩ tũkĩrorana na mũtumia ũcio no igua nĩ ndĩmwĩire mami nĩ arĩtũria kĩũndũ gĩtũmaki ũhiki nĩ warĩ ũhiki wao ũhiki wanyu na Caimo mwani mami nĩ ndiũ ũhoro wa ũhiki niĩ tu njũĩ Caimo nĩ akuire Ngai mami witũ aikarire thĩ agĩũkĩra cai na akĩhona akĩnjĩra ũcio nĩguo ũhiki ũrĩa ngũkũragia korwo ndũĩ ũhiki kĩthĩinĩ kĩ roho-inĩ rĩ ũcio nĩ ũguo ũhiki ũrĩa ndĩronaga nĩ gĩkuũ kĩao nĩ arotete na kaũndũ no ũhiki na akarwara agatũra akomete hau gĩtĩ-inĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo anyona ahona aikara thĩ na akĩnjĩra kĩondo kĩu wĩnakĩo no kĩo ndakuonaga nakĩo ũgĩũka kũhe ũhoro wa ũhiki wa Caimo wapendwa nĩkĩo ndĩmwĩraga mũndũ angĩkarota na ũhiki ũgeciria kerĩ ũhiki maita maingĩ nĩ yonanagia mathiko nginya rĩu tũgĩkĩmaka tũgĩkĩra mami tũgĩkĩmwĩra kĩrĩa gĩatũrehe mũthuri nake rĩ nĩ erire mũkanyi na Kĩmani niĩ ndingĩrũgama nona ngari ĩno ũrĩa yahana gĩko reke na gĩthaa kĩ hakuhĩ kĩa mũnene reke thiĩ ũguo nĩgetha ngari ĩno ĩthiĩ thambio na thiĩ na tũgĩkĩmwĩra nĩ sawa we gĩthiĩ nyina Kĩmani akĩmwĩra we gĩthiĩ nĩ ngũbanga nĩ ngũmenya ũrĩa nĩ ngũinũka rĩu niĩ mami agĩkĩnjĩra gĩkĩ ũguo tata wa Caimo aikaraga na kũu Mathare thiĩ kwa Njeri ũkĩmwĩre nĩgetha akĩmenye ũrĩa egũkinyĩria harĩ kaũndũ ndĩrona ke haha ũguo ndiramenya ũrĩa ngũka-fix handũ haha tondũ kwĩ handũ nĩ ndaririkana gegũka thutha rĩu borithi cioka gwakwa nĩ ndaririkana rĩu niĩ mũtumia ũyũ nyina yake Kĩmani ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyina Acĩra na ũmenye nĩ gũtukũ ũrĩa ũkũnjĩrĩte gĩcagi nĩ ũgũthiĩ rĩ kanja thabarĩ ya gĩcagi tondũ ndũrĩ sawa
wĩna mwana gĩcagi ona akorwo nĩ ũgũthiĩ nĩ ngagũtwa rũciũ mũthenya no rĩu tũkwamba tũcoke kũ o Kĩno tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ rĩu gwa tata wa Simon ikaraga Mathare na harĩa Gateway tũgĩgĩthiĩ kuo ngĩkĩmwĩra anyona akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ciro nĩndĩramenya anga ti kwega ndiraire wega kũhana atĩa Simon no mwega ngĩmwĩra aca tata Simon ti mwega ekũ ngĩmwĩra niĩ ona ndiramenya kũrĩa arĩ niĩ no ti kwega anjĩrire ndeke ndĩiyũrĩrie tu rĩu mwathiĩ kũ nĩ mũkũingĩra aca twacoka o Kĩno nĩtũgathiĩ gĩcagirũ rũciũ akĩnjĩra ndũkanathiĩ niĩ nĩ niĩ ngathiĩ rĩu tata wao arokire kĩroko gĩa thinacara kuma kĩroko gĩa atĩ aumire thinacara na nuthu nĩgetha athi Kandara akore Mathe can you imagine agĩkinya kũu akorire Mathe akĩhinga mũrango rĩu nyina wa Simon akorire akĩhinga mũrango ũyũ tata wao agĩciria atĩrĩrĩ Mathe nwanga hihi nĩ arĩ na cukari nwanga thibitarĩ ara nwanga ndawa aragĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ hĩ Waithĩra wa maitũ ndũgĩtige gũkĩhinga na nĩ ndagĩkinya akĩmwĩra aca ndiracoka nyũmba nĩkĩ ndũkĩreka narĩ nyue maĩ aca niĩ nĩ ndĩramenya wangĩra tũthiĩ mocarĩ mwana wakwa nĩ arakuire ira thaa thita manĩgua mwĩrĩre nĩ ndĩramenya Simon arakuire ira thaa thita koguo tiga kũnjĩra hingũre nyũmba twambĩrĩrie kũrĩra we twende ndakĩingĩrire no gũgĩthi magĩthire magĩgĩũka rĩu magĩkĩrana rĩu Wanjirũ rĩu ekũ ũyũ tata wao akĩmwĩra atĩrĩ Ciro nĩ ndĩramwĩrire ndagoke koguo tũkũmũkora o kũu Kĩno your friend wĩ thutha witũ rĩ wĩ gũkũ arorerio rwa twĩnao rĩ noigua nĩ aroria amenya atĩa nũ wamwĩrĩte ndiũĩ atĩ atwĩraga atĩrĩrĩ Mathe atĩ aikarĩte ũguo thaa icio thaa thita nĩguo tũirio twarĩ riko agĩikara haha nja atĩ he kĩnyamũ onire ndamenyaga kana nĩ kĩihũ kana nĩ manyamũ maya magogo no kĩndũ onire atĩ gĩoka kĩ harĩa igũrũ tu no kĩpointĩte mũtwe wake atĩ gĩkĩhuruta ũguo gĩcoka gĩkĩambata cua atĩ akiuga Ngai ũcio nĩ mwana wakwa nĩ akua no nĩwe nĩ atũraga etereire Simon no arĩkua no rĩu kĩnyamũ kĩu ũrĩa gĩokire kĩu nĩkĩo kĩamũheire sign Simon nĩ aku arabu thakame nĩ nditũ kwĩma mwana waku agĩtuĩkana ai wega unashikangwa na mambo Waiguire ngĩkũhe story mwana wakwa hĩndĩ ĩyo akuire ũrĩa ndarĩ ũrĩa ndaiguaga maũndũ sign nĩ cionirie Mathe na augire atũire augire na kanua Ngai mwana wakwa nĩ akua akiuga ndigũthiĩ thaa ici reke njeterere Ciro oke anjĩre kana nĩma rĩu rĩ tũtinagĩthiĩ gĩcagi twĩna mũtumia ũrandĩrĩndĩ wakwa twacoka Kĩno twĩkinya kũu mũtumia ũcio na gwake kwarĩ matangi ta manoguo twatũngirwo nĩ maĩ na kũu kũndũ kũnene mũno maĩ maimĩte gwake borithi ciũkire matangi mothe monorio kũu nĩgetha cigĩetha indo na can you imagine nona kanyũmba kau gakwa matingĩrire abakuingia na akungĩkosa kitu na matingĩrire no matangi ma nyina ũcio mama morirwo kũu kwa nyina ũcio mũtumia gũkĩingĩrwo kwarĩ na ciana matirĩ ũndũ mũnene mekire maroranirie ũũ makĩona ũkona korwo nĩ twerwo nĩkuo mũici ũcio aikaraga gũtihana mũciĩ kwanza ũhana na makĩona mbica ya mũthuri mwene kũu makĩũria mwanake wake huyu ni nani ni babangu ako wapi hajatokea kazi anafanya kazi wapi magĩkĩmwĩra baba wao nĩ ndereba wa ambassador wa America tuke magĩconoka mũno kwaca makiuma no hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ nona amwe me nyũmba amwe menja aya menja matangi ithe matikĩng'aũrire maita maĩ mene rĩu rĩrĩa makĩiguire nĩ kwao makĩona ĩno nĩ fitina gũkũ tikwo kwa mũndũ ũcio mũgani ũcio ndangĩkorwo ikaraga gũkũ twagĩkinya na nyina akĩmanithie no akĩnjũria nĩ ũkũrĩa ngĩmwĩra niĩ ndikũrĩa niĩ no nyuĩre gacai ngĩnyua gacai na nyina akĩmanithie no anga ngũgĩkoma kũrĩa gwakwa niĩ ndiathire kuo
na ndamenyaga kwina pistol kuno ni ndiathire kundaugire ka ni magacoka ringi mimi yao ndio watatoa no mathe witu rire okire ndamwira ri mathe niwe waingirire na kiru agikaruta agikia bagi yake riu ni ndagikomire kwa nyina yake mani no ni reke ndiwe ke mathaa ta maigana ona ndanyitirwo ni gatoro no haria ndanyitirwo ni gatoro ri ndagurumo ndetirwo ni nyina yake mani njugite mbu ati ndoragia nyina yake mani ngai ati mauga atia nyina yake mani ugweho ni ni kurota ndarotire no ndiamenyaga kana ni ndirashout no ni ndirikanaga wega biu ndarotire ati Simon kiri akinjuria atiriri shi ati nani walikuja kuambia mathe nimekufa sio mimi nilikufa mimi nilipelekwa hosi akina mwaniki ndio walikufa mimi mwambie mathe niko hosi ndio ngiigua ati TV na TV ya nyina yake mani yari yone nona riu ni ndiraigua TV ikiaria riu no ni ndiraigua TV ikiuga atiriri ati jabasi icio ciuragirwo ri mugane ndanoragwo mugane thibitari na riu nona uguo niguo ndirarota no tiguo kwaragio TV-ini ni niguo ndambiririe gwitana Wakimani ni waigua tuwe okuire riu Wakimani okire akiguza pasira niki igurumuka akimura atiri kai Wakimani TV yauga atia akijira gutiri undu yugite ni ndakigwa TV ikiuga mugane thibitari akijira aca TV ona gutiri undu tocio igwetete riu tugikinya thaa thita mathe witu magikinya na mami riu na tata wa Simon ina Simon kariu akindora akioya ciana riu ciere uguo akiambiriria kurira ndimwira mathe tiga kurira Simon ndakuite ucio uhimbiirie hau uguo mamutumia ucio no gukirakirire tonda nona riu okanyita ciana u ambia kurira ndimwira mathe matiga kurira Simon ndanakua ucio umuhimbiirie ucio katariwe Simon akinjira niguo nyina ithira mathe tirio tukiheo kwa Wakimani ni arugite ni amenyaga mathe ni meguka no ni ndiarire ni ndiacokire kuria kuma hau ndanyua cai riu Simon athirire atia oguo riu Simon athirari mathe witu githe matiagiuka ni ndaki mathe ni akiuga riu no kuinuka tukuinuka mucii nigetha tukimenyithie andu Simon ni akite atia Simon ri ni ndari na meigi muiritu wetagwo Wambui wari muthaka muno waimite na guku kwa mami witu kuria mami witu imite ngakireherwo muiritu wa wira na ni ikarite wakwa we o kanyumba karia ka icagi ndari na nyumba ya ndoro ya rumu 3 riu ndina muiritu wa wira Simon ni anyandikiire muiritu wa wira riu hindi yo akiuma na muiritu uyu wa wira ri twanina ta mieri iri ri nie ni ndona muiritu ni ambiriria guthakara muno no ngagitua atiriri guku gwakwa to gutikire wira muingi ri kiiritu ge free tondu na mbere yo ni ndanandika meidi na igakorwo isawa to ni ndinegenagia kumbe meidi ino ni yombirwo ni Simon kihinda giki arangira akandwara Kinoo ri nake kumbe ni athiaga gicagi utuku na andu ni maiguaga na ni ombire muiritu na ni maragia na muiritu nginya makabangana nginya uria kumuhikia ta mutumia wake ri mathiri ni arerwo ni atumia nyina Mwangi kuri undu urathi na mbere gatagati ka Wambui na Simon na nikio wonaga nyina ithira akigirwo ha nginya na giko tondu we wakoma njamba ni yukaga kuu mathe ari nake mutafu muno akiambia gutwiria mathe agitwiria akimenya nginya atiriri Wambui uyu ri nginya ni murihire haria Kamurugu shopping center ri ni ariheirwo handu gitwa gutuma nguo agathia kothi mathaa maigana mathaa meri riu mathe ri ni anjuragia atiriri nyina ithira we Simon ri ni ari akutwara kothi aca akuhikirie wigana atia ndi munini na ndari agutwara kothi mundu ngiri angimutwara kothi na njira iriku ngamwira riu mathe riu niki ni uhane araku defend ni arakurwira ni adefendaga muno ngamuria riu mathe no watwara kothi akanjira uyu muiritu ri ni murihire nginya haria hawa ndiramuona riri hindi augaga eraga Simon atiriri no akahikania ona wahikia tumia igana hara muhiki uria ari wa mbere sister ya kamwana karia gakotu
ucio ni we weragwo no nginya akikio no ndio no ru haha ni ararwirira haha ni ararwirira tondu wa riri ni arona ti wega kuhikia meidi yakwa tondu ri amu defender tondu ni muthomu na ni aria githungu arafu meidi ino ri ni yakwa mami kuria mami witu aciaritwo hau hatia mukenagia riu akanjuria nyina ithira no witikire meidi ino wa mbui uyu arihirwo kothi we ni uri warihirwo kamwira ru mathi mari ni kaya ararihirwo ini ngamwira atiriri riu no na ndakwira Ngai ni anjikirite kiurimu fulani tamenyaga ni giaki ngamwira atiriri mathi tokorwo hihi Saimori onaga Wambui ni aturutagira wira wega na ni wakwa mami akona mucokerie ngatho iria agatura aturirikanaga akanjira ni aturanjira we ni nini unaniambia wewe guku ni eguthie na ni eguthie ngamwira riu mathi ndugakimuingate we terera uguo urerwo ni atumia tondu urekirwo Saimokaga witoroi ugitue akanjira ndikamunyita tondu njiguaga atigaga ngari na kuria githioro nikuo atigaga ngari agoka akaimira na guku na ni ndikamuigwa koguo ni kaba muiritu athiete we kumbe muiritu ni mabangite nginya ni meguthi gwa Saimo yani kwa muiritu na ni arahikio mathi akanjuragia ati wewe muracerie tondu ni kurabangwo ruracio ngamura ni mathi ni ndigithia ni mathi ndirenda story nyingi akanjira ni haku ukuhikiririo ukinjiraga ndurenda story nyingi no ni gwakwa Wambui ndeguikara ahikio na thia getherwo muciungi no ti guku ni wanyita riu ni ngeyuragia mathi kweri niguo no muiritu ri ni ikarangaga muiritu nginya ngonaga ni ndiramwira undu ndaranjigua ni wona ukaigua Saimo akauga atiriri ati Wambui ni mwega muno ona ngikora mbeca mihuko-ini yake ri ni amuneya mathi akoria Saimo atiriri abataire gukune we kana kune nyina ithira ni wona ndiragikwira mundu uria watumire andu mamenye Saimo ni akua ni muiritu uyu Wambui uyu no igwa nginya mubango wa guthi kwao wiho no ihe riria twagiukire na mathi gukinya uguo kana gaka gakwa Waithira gakira nyina Boy ni muiriwe wa mathi na riu nyina Boy eguku muci tondu ni arigirwo ni kiria gitumire nionire sister ya mathi na ndanaingira nyumba no guthi mathi riu aikarite guku muci akiuria muiritu kuri undu wiguite aca we ndirakwira kana gaka uyu muiritu wakwa Waithira okire akira nyina Boy mami wa Boy baba witu akuire atekecira baba witu ni akuire riu hindi yo niguo riu ni kauga uguo muiritu au niwe kumenyera ati muiritu wa wira ekuriakti atia nigetha gukimenyeke niwe yes athandire mbu nene mbu yake niyo yetiri andu andu magigiuka kuria niki no mbu arauga riu andu riria maiyurire kuu ngimwira atiriri Wambui ni ukumenya Ngai uria hoyaga ni wa magegania niki uturite ndiraconoka uturite unyumbikiire kiihu mukabanga gokaga guku na nguku ati waheo nguku ni mami wanyu uke turie no yakara na muiritu mukwiriirwo ndirenda kumenya tondu ni riu ndarakara ni tondu uria mathe njiraga uyu ni arahikio ri tambotige kurakara haha mwirore itareke tuke tikinyumite thutha makiriraga na wathuri marera thigari atiriri woi muci mucafe ni muciaire ni muciire muci mucafe